Gukorwo ekiama muhonokia aringire gikenagia na gikaririkano ni andu aingi ni kiria ahonirie athuri 5,000 na ciunguyu 2 na migate 5 na kundu kuria tukiwe Nairobi kuri andu aingi fiu ni Githurai kia 45 na niko nyumagarite ngacera muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukimenya ati to andu kuri ona thamaki ni ikoragwo ikirerwo jerete mugunda witagwo Destiny Farm Fisheries kwa muthuri ugwitwo Bwana Kirima na anegereirie manager wake uria ukoragwo akirora maundu ma thamaki we wiriragiria gukorwo ukireithia thamaki ri muthenya wa umuthi tugukorwo tukireriria ureithia mukinyaniru wa thamaki muthemba wa catfish na tilapia nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital tabarira yaku ya Kayu ka Murimi irakunyita ugeni nigetha tutie thabari ino hamwe tukorwo tukireithia thamaki ici tuthondeke miri itu na tuthondeke thendi muhuko-ini tutikeigire muci uyu wone thamaki iria iguku ha nawe ukorwo uga nduri ya thamaki ni ukuri ni utonga wa thamaki na nie ndi haha ndina Bwana Kimani nigetha atutaririe ni maundu mariku maya hihi we wagire ni gukorwo ukirora ukiuga ni ukwenda gukorwo we murithia wa thamaki Bwana Kimani reaga ici urajira ukengete u ni gukorwo gathamaki gaku o muthenya ni ukorwo gikaruma ni ngoragwo ngiruma kamwe twiri na ni kindu kiega kindu kiu kiega ri ikio ndirakienda muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria na ngwenda ugeithie mwiroreri witu umwire we ngigwita Kimani wa thamaki ri ni hi waciarirwo gwa thamaki kana uciaritwo ni muthuri wetagwo thamaki ndakugeithia mwiroreri wakwa njitagwo Kimani wa fisheries tutawira na fisheries guku ni Destiny Farm nikuo tuteithagia uhoro wa kurima thamaki data manager na consultant wa mugunda uyu manager na consultant maundu macio meriri ni mugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi na no nyende kumenya hihi kiria gituma we uranjirire ati itaririirie cia thamaki gutire urimi ndiraririria urimi wa thamaki niguo turarora niguo uyu iretwo the blue area ati uhoro wa kurima na blue mai ungirora kara ya mo ikuraihu it is somehow blue so that ndiragi wikirite hihi no neguo riu turamita to the current ones yes blue area urithia wa thamaki ri ni ukoretwo ukiamukirwo ona urei wa thamaki tene tuoe thamaki ni cia rurire fulani no thiko ici andu ni makoretwo makiamukira urithia wa thamaki na muno urei wa thamaki kira hihi kirakorwo gikiguciriria andu urei-ini wa thamaki ri nikio kie hihi kuria kiunguyu ni njugaga o kiunguyu nikie hihi wega wa kuria thamaki kwina maundu matiganite maria benefits cia kuria thamaki one benefit ya thamaki ni ati ni protein source ni protein njega muno hindi uraria thamaki ni urekira protein mwiri-ini waku number 2 money in the pocket waiga thamaki ni ukuhota kwendia thamaki icio ni ukuhota kwendia ciana cia thamaki nicio twitaga fingerings na muthemba ucio ukakorwo ugikatia ukiona income number 3 he kindu gitagwo intrinsic value hindi uratega thamaki ni ri kaundu kayo ka umwanya ndihana nguku ni ri kaundu kayo kwa mwanya so that's what we call the intrinsic value ati thamaki yo ina value yayo ingi ikiranite na nyamu iria ingi muthenya wa umuthi ri ngwenda tukorwo tukiaririria no kindu kia bata tabarira-ini ino ri tugaga ni thoko hihi thoko ya thamaki yeku na iko hihi okorwo kwina yo thoko ya thamaki yekuo na ni nene muno it is very wide one thing you realize ni ati thoko ya thamaki ni nene muno turona thamaki nyingi muno ciraima China niki tondu tutihotete gutwara thamaki enough to the market no kindu kia guka thiini wa thoko no nginya uko na product njega nigetha itikite thiini wa market no uko na product njega ndingitikika thiini wa thoko so the first thing ni uko na product njega thamaki ciaku cihirio ria kwagiriire ucimanage uria ciagiriire nigetha cikorwo ci kindu kiraroreka maitho nigetha uhote kwendia but the fact remains that the market is so big
ati ona tutingihota gwika atia tutihuritie uguo hena thoko hena gapu nene muno na ni ndirenda tukorwo tukihũria muthenya wa umuthi nigetha mundu uratwira uria muthenya wa umuthi akorwo akiuga na no nyende gukorwo ngianjia biacara teno no utananjia biacara o yothe ningiraga andu he maundu mana wagire ni gukorwo kimenya hihi we wita mutaramu wa maundu megie thamaki ni maundu mariku hihi ukorwo ugitara andu na muthenya wa umuthi nitukumahe kanya merorere bururi wothe na kinyanja ya bururi ni twiroragirwo umere ati we ungikorwo ni urenda kuigithia biacara-ini ya kuiga thamaki ri he maundu mana wagire ni kurora ni mariku hihi undu wa mbere wagire kurora ni mai urirutaga ku tondu thamaki ndihana nguku kana ng'ombe thamaki ikaraga mai-ini so you must no ginya urore kindu gitagwo continuous supply na ti mai kirebe kimwe ni mai maingi taru ngirora handu haha ri twina mai over 50,000 liters thini wa podi ino imwe ina to ni imwe gwi hana twina over 50,000 liters cia mai cikarite podi ni riku kuguo mai ni kindu kia bata muno tu ni kindu gitagwo security tondu ngiiga thamaki ciaku na ndui security yacio ni kuri kindu gitagwo nyoni iyo mwena ucio ni mwena wa kindu gitagwo predators no nginya urore moro wa predators ni ta nyoni nyoni ici cia riera iguru na nikiona ndikite neti ino yakwa njikite ni undu wa kugiriria nyoni na hena predator ingi ingira thini wa mai itagwo iuta nayo ni kindu kiuru muno tondu yaingira thini wa mai-ini itagwo njibiri na ruga ya Gikuyu njibiri yaingira mai-ini irora thamaki nyingi muno ithia ikarira kuu uguo ithia ikarira ucio niwe mucoroge wa thamaki itagwo njibiri manyau ri tukumarigiriria atia hihi tondu he manyau njiguaga mathiaga magatega thamaki makarira macio no tukumagiriria atia na manyau ri kindu kiria nyau ya kawaida ikaga ni itigirite mai nyau ya kawaida ona nyau ira ya mucii ri iria ndina mucii ri ni itigirite mai ona ndio kana ni thambaga kwenda ona kurirwo riu kindu kiria kiuru muno na thini wa thamaki ni njibiri ni hana kinyau kiu no wira wakio ni kiingira mai na kiatagwa kiu gitietigiraga mai ni kuingira haha no miage coke yumire ku mwena urio irite koguo kindu kia kiuru muno thini wa ni njibiri ona ndugetigire manyau no nyau ici ciana guku githaka-ini icio tingiguthenia no ngaugire riu kindu ta nyoni tondu iyo ni predator ya thamaki na nikiona njikite na nie neti ino yakwa kagiririria uhoro ucio wa nyoni kuria thamaki ciakwa tuthi hau ha mugunda waku ndirona ni handu ona oko ni kuiga wainamite ukire ukiaragania hihi waragania niki na thamaki akira mai-ini ndirenda ati mujikuruko kana fish pond iria turathondeka fish pond ri iyo ni one of the basic parameter turoraga the land level no nginya korwo flat kana slightly hanini muno nigetha ikotithie gwaka pond ni tondu mai maikaraga handu level so na ndi arora mai level ngaiga ati mugunda ndigeka pond yakwa kirima iguru ta mai matigota guikara ku riu nikio nyambite ngaragania mai tiri wakwa wega nigetha ngahota kuiga pond yakwa handu hariku so that is another major factor na undu wa muico ni turoraga mugunda the ownership ya mugunda tondu project ya thamaki ti project wikaga na mieri 5 igathira ni project ya kahinda karaihu ni investment ya guikara it's a long term investment koguo ndingiaka thamaki ndingiaka pond tha ici njoke mundu ngioke anjira heria pond yaku njikire nyumba no nginya ni ho thimu iria ya mugunda wa ukombora ndwakagwo ya ihiga ino ni ya ihiga mugunda wa gukombora ndwakagwo ya ihiga uguo haha no kinya ukorwo wina uma ati mugunda ucio ni ukugetha ona akwa ni maiti tondu thamaki yo nigetha ikureri nditikaga less than mieri 8 kana 7 koguo naguo mugunda wa ukombora no nginya ukorwo mwaritie kana ukiona ati mugunda wakwa ni gukombora ona akwa ni miaka 3 nigetha ngoro ndeka kundu kuu ni nguikaikara ni tuko muthenya wa muthe kinya tukimonia kinya mihere miega ya irio no ni ndenda twambe turore maundu maya mabata hihi mundu urakorwo akiririria gukorwo akiingirira biacara teno ya thamaki inyuĩ ni maundu mariku mukorwo mukimathomithia o tiga gukorwo na mugunda na tiga gukorwo na security hihi he maundu mukorwo mukimonia ati rumirira mutaratara muna fish pond ni maita matatu he kindu gitagwo concrete fish pond concrete fish pond ni teno njakite ngoragwo na irima riakwa ngacoka ngakorogera wega all round nginya kuria thi iyo ni gitagwo concrete pond na 2 ni kuri na kindu gitagwo earthen pond muno tuciakaga kuria ruwi-ini kuria turabatara riki laina tondu mai ni meguka maingirite kwina mai maingi the water table iguru muno iyo ni gitagwo earthen pond na iyo ngi ya gatatu ni liner pond no construct pond yakwa
njoke njikire iratathi rĩa naironi nigetha rĩnyite maĩ ũndũ ũcio wona ndekĩra maĩ makwa nĩ megũikara handũ hau na thamaki ciakwa citigũkorwo cia gũkua nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Gwenda twarĩrĩrie maĩ kũgweta maĩ nĩ imenyaga arĩmi kuma arĩmi a mboga ng'ombe kũrĩa guothe nĩ marabatara maĩ na kwĩna ũnyihu wa maĩ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi wa thamaki nake rĩ na nĩguo maĩ magire rĩ akũruta kũ? Mũrĩmi wa thamaki he kĩndũ kĩmwe agĩrĩire gwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa liner pond, twaragia ũhoro wa liner pond nĩgetha tũhote kũmenyera maĩ, nĩgetha onakorwo ena maĩ manini rĩ nĩ ekũhota gwĩkĩra pond-inĩ ĩyo yake. Na thikũ ici nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo caged pond. Nacio caged pond nĩ pond nini no njake mita 3 by 3 meters. Those are about 9 meters squared. So deka 3 by 3 meter ĩyo nĩ kĩndũ kĩnini, koguo no wĩkĩre maĩ na mahote gũikara ha. Kĩndũ tũraiga no gĩkue maĩ onakorwo nĩ drum 5. To nginya ũkorwo na maĩ maingĩ ũguo, no kũra depend na intensive ĩrĩa ũrĩ nayo. Koguo mũndũ arenda gwaka kapondi kanini nĩ gwaka kapondi kanini ĩtagwo caged, ngũthondeka na mbaũ o kĩndũ ta kĩnji, njoke njĩkĩre liner yakwa thĩiniĩ, njoke njĩkĩre maĩ, njoke njĩkĩre thamaki ciakwa na nĩ igũkũrĩra hau. Nĩ ũrĩ batara kuonoria maĩ maya hihi tũkĩrora pond ciaku ha tũrona ũhingĩte biũ, nĩ ũkorwo ũkĩonoria tondũ kũrĩ arĩmi mararĩmĩra kana mararĩithĩria thamaki-inĩ ciao greenhouse-inĩ, kũrĩ arĩmi marathiĩ na pondi ũronoreria maĩ rũcinĩ ũgathambia. Hihi maũndũ ta maya mathiangaga atĩa tondũ arĩmi nĩ makoragwo makĩnjũria hihi ta tũrehere mũtaaramu reke atũtarĩrie tũthambagia rĩ ĩthambagio yonoragio rĩ, arĩmi moĩ nĩ yonoragio. Nĩ ũkorwo ũkinya na tũkĩrora fish pond ciaku na kwĩ mahuti maramera kũu thĩinĩ, umataraga atĩa hihi tondũ mareru namo nĩ makoretwo makĩgia arĩmi mũno, umataraga atĩa? Maĩ no nginya tũcenjie, no rĩu teno ndĩcenjagio tondũ ĩno ndĩeka intensive na maĩ maingĩ mũno na maĩ mangĩ nĩ marakunũka na thĩ, koguo ũrĩa mara evaporate rĩ mangĩ fresh nĩ marakunũka from under. But ĩrĩa ngũkwĩra atĩ ya cage ĩyo maĩ no nginya tũcenjie, na nĩkĩo twagĩrĩire kũhe thamaki irio iria cikũrĩa na inine, tondũ wona waga gũcihe irio iria ikũrĩa inine, irio icio ingĩ ciatigaga cigũthũkangia maĩ maku. Koguo nĩkĩo twagĩrĩire gũcihe maĩ marĩa irio iria cikũrĩa na inine nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria gũthũkia maĩ maku mũno. But in one time or the other no nginya tũcenjie maĩ mau na twĩkĩre mangĩ, nĩ tondũ ũrĩa maĩ maraikara nĩguo mara accumulate ammonia, na ma accumulate ammonia thamaki ĩyo nayo yakorwo ĩkĩhũthĩra maĩ macio no ĩsuffocate na ĩkorwo ĩgĩkua. Koguo maĩ macio nĩ macenjagio after some time kũringana na ũrĩa parameters cirathoma. Wona ammonia yathiĩ igũrũ mũno tũgacenjia, na ũrĩa ammonia irathiĩ igũrũ bado oxygen nĩreka atĩa nĩranyiha tondũ maĩ maya nĩ marathũka. No nyende twarĩrĩrie ũhoro wa kinya aeration ta ĩyo ya thamaki. Andũ moya atĩ na gũkũ thĩ gũtirĩ maĩ, gũtirĩ rĩera, na hau ũtaaramu waku nĩ njũĩ wĩna mwega biũ. Ta nĩtũmere hihi rĩera rĩrĩ rĩ maĩ-inĩ rĩ na we oĩ akunda maĩ auga mũtindu rĩ nĩ rĩera mũthemba ũrĩkũ? Rĩera rĩrĩa kwa maĩ-inĩ nĩ rĩera mũthemba wa oxygen, na nĩrĩo tũbataraga kũrera thamaki tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩothe kĩrakũra na kĩ muoyo nĩ kĩbataraga kĩndũ gĩtagwo oxygen nĩgetha kĩhote gũtũra. Na nĩkĩo thakame ĩrathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩgĩkua rĩera rĩu ĩgĩtwara thĩinĩ wa icigo nyingĩ cia mwĩrĩ. Koguo na thamaki nĩ ĩbataraga rĩera rĩu rĩa oxygen, na hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya ũkuona maikarĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũingĩ wamo na rũhuho ta rũu rũroka, ngwĩciria nĩ wona ũrĩa maĩ mau mena some kind of waves. Rĩu makũmbĩ mau ũrona nĩ marameria rĩera, na rĩera rĩu rĩgacoka rĩka-dissolve kũrĩa maĩ-inĩ rĩgatuĩka rĩa gũteithia thamaki. Na nĩkĩo harĩa tugire atĩrĩ maĩ no nginya ũgacenjia pondi-inĩ, tondũ wona waga gũcenjia maĩ pondi-inĩ ũndũ ũrĩa ũreka nĩ atĩ rĩera nĩ rĩrathira tondũ thamaki no iranyua rĩera. Koguo nĩkĩo at sometimes tũkaga na tũgacenjia maĩ mau, no nĩ tũgĩkoragwo na macini ingĩ twĩkĩraga ciĩtagwo cia gũcompress rĩera maĩ-inĩ cia kuongerera oxygen, no rĩu ti pondi ta ĩno, nĩ maũndũ ma aquariums na small ponds indo ta icio. Ũguo ona mũndũ gwakaga pondi gake tiathiaga handũ kahingĩrĩirio atĩ na agekĩra ka greenhouse ona gũtirĩ rĩera rĩraingĩra. Ndwagĩrĩire ona gũkunĩka pondi yaku igũrũ biũ, ũkunĩke ta ũrĩa tũkunĩke nĩgetha tũmĩcoroge tũu tũtikaingĩre atĩ tũkunĩke biũ. Ndwagĩrĩire gũkunĩka biũ, nĩ ũrabatara kwallow rĩera rĩgatonyaga rĩkiumaga. Ũndũ ũcio nĩ kwĩna rĩera rĩgũkorwo rĩkĩ-dissolve maĩ-inĩ nacio thamaki
management uria tuguthie tukimanajaga thamaki icio ni gukuhota gukura within the mieri 7-8 ngwenda twambe gathamaki karia ukuhaririirie ri twambe tukarume niguo nigetha tugicokereria ri tumuonie kuma muthenya wa mbere akurehe thamaki atia fingerlings ici agucitungatira atia agucihe irio aria uranjira to ngima rirehaga kwa irio iria commercial feed ciagi gukorwo cikiheo thamaki nigetha thamaki ihote gukura nicio tugukorwo tukiaririria no ni ikereka ria keri tukiambe tukirume gathamaki ingicokie memory rwanjira ni gucokia memory ndigucokia memory hau niho hena ki riu tuguthio riko tukaria thamaki twambe tukaria thamaki niguo nawe mwiroreri wakwa ndirakwira ndukambe guthia hanene tondu tugicokereria ni tugukuonia thamaki itungatagwo atia ni tugukuonia thamaki ona ireithagio atia ona thamaki itegagwo atia tugathie haraya ni turacokereria